Ciana ici na andu anyinyi kuma kanitha-ini wa AIPCK macokanagiririo hamwe hindi ciothe cukuru cia hingwo niguo matarwo na monererio njira iria njega mikare miega na tucoke twikire cioneki nene thiini wao uria magene guikara na tucoke tumahe mwihoko wa uria mangihota kuikara makionaga muturire-ini na tucoke tumarute maundu maria mangihota kumaruta mwihoko-ini na kioneki kiao. Undu wa mbere ni turamenya kwina horo wa social media iria ithukitie ciana ni turona kinya ciana ni iria yuraga. Kuringana na muthikabu Peter Njenga uria urugamirire gikundi giki kanitha-ini uyu augite mahuthagira mahinda macio na kunyita ugeni atarani aria mataraga ciana ici igikura na nigetha twamaruta maria nini ni makahota ona kumenyera kiria magakona kio thutha-ini. Koguo ni tukiri nao na tumarute njira cia ukristiano ni tondu naguo mahinda maya ni kuri na andu ingi moimite ukristiano na manarerwo we tukwenda kumahe muthingi mwega ati ona mangigakura matikoima muthingi-ini ucio mature mari a Kristo ega. Hindi ino niguo manyitanagira hamwe na gutabanirio maundu ngurani ma kumateithia ta mathako na maundu megie muturire na kumenyerera maria maturigiceirie. Every day I see plastic waste choking our rivers and the ocean. It is even hotter and forests are disappearing. This is not just a problem for scientists or politicians. It's our problem. God gave us this beautiful earth. Kwa hivyo ningetaka kuuliza wazazi watufunze watoto wetu umuhimu wa pesa. Kanitha uyu ugete na njira ino ni mahotete kuhonokia ruciaro na kuhota guthondeka rucio rwa aria nio makanyitirira kanitha makura. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga gwa Kariuki.